Gũkũ nĩ Shamata kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩ arĩmi a waru na amwe makarĩma mbembe, ũrĩmi ũrĩa ũmanyitĩrĩire kwa ihinda iraihu. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ aikari aya no gũkaya matanya ma kũgĩa na bũthi wa magetha, mũno makĩria waru nĩ mathirĩrĩku kuona mĩgũnda mĩingĩ ndĩnauma waru ũrĩa mararongoreirie. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene gũkũ mũno nĩ maĩ mena gathĩna kidogo, na tondũ kũrĩa tũramagĩra nĩ kũnene na njũĩ thaa ici tiũrĩa ciatũraga tene irathiĩ inyihĩtie maĩ. Ũguo thĩna ũrĩa ũngĩkorwo naguo mũnene mũno makĩria tũngĩoya nginya atongoria aitũ, tondũ he maũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra na he maũndũ tũrabatara atongoria aitũ matũ support, makĩria mũno ũhoro wa thitima, tondũ thitima gũkũ ciĩ kũrĩa barabara-inĩ na gũtirĩ na thitima, no tũngĩhoya atongoria aitũ korwo mahote matũrehere thitima no tũigue tũiganĩire nĩgetha nginya ciana ici citũ ihote gũgĩthoma wega. Maugĩte ona gũtuĩka nĩ maiyũkirie rĩtana rĩa thirikari rĩa kũgũra bataraitha ya raithi, gũtirĩ na maciaro mega monete kũrĩ ona ũcenjia wa rĩera ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ, na rĩu makoreirwo maitho nĩ ng'aragu nene. Korwo nĩ kũhoteka thirikari tũgũithirie bataraitha ĩno yarĩ ya mbere tũhanda nayo DAP, ĩcokacokie bei thĩ, no tũkene mũno tondũ ĩyo nĩyo tũhandaga nayo tũkaruta kanyamũ, tondũ kuma bataraitha ya thirikari nĩ tũrĩa thirikari yoka no mĩgũnda itũ yagire kĩndũ. Cash crop ya gũkũ nĩ waru, no harĩ handũ hakinyire hakĩhĩtana tũkarigwanĩrwo twatereire mũkaroko magomano ma njĩra, tondũ nĩ hahĩtanire harĩ bataraitha twokire na tũkĩrwo bataraitha nĩ ya raithi. Bataraitha ĩyo nĩ twagĩkenire na tũkĩmĩkenera, no bataraitha ĩyo twarĩkia kũhanda nayo waru nĩ tuge ĩka ĩmwe mbere ĩyo nĩ twahandaga bataraitha tũgatũmĩra DAP. DAP ĩno ya 3,500 na nĩma ono ũmĩgũrĩte goro harĩ kĩndũ kĩoimaga ho, no rĩu twarĩkia gũkinyĩra kwanda bataraitha ĩno mbere na ya raithi tũmĩgĩraga karau kana nyahururu, na no ikare thikũ ithatũ ũtarĩ wamĩona. Kahinda-inĩ oro kau nĩ matetete na njĩra nene nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, makiuga no ũthire kilomita 3 nĩguo wone maĩ ma rũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maremwo kwandandũra ũrĩmi wao. Wathi nginya ũhoro wĩgiĩ maĩ no thĩna, ta rĩu nginya thaa ici maĩ rĩu andũ nĩ kũgũra maragũra na twĩhokete waru ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩraumia. Wathi mũgũnda na thaa ici tũngĩthi wĩyonere ĩrauma mbegũ, rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ ĩgũtũteithĩrĩria atĩa, na rĩkorwo no ĩringwo nĩ thai ĩtũrehere bataraitha ĩno ya goro rĩ ĩcuke thĩ, mũrĩmi rĩ ahote kũnyitĩrĩra kĩ, ahote kuona cioneki cia rũciũ, tondũ wa ciana irĩkũ wa ciana ici. Wagi wa hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ mĩingĩ nĩ ũhotometie mĩhang'o ya ũkũria na ũthii wa na mbere, aikari makĩenda atongoria ao marahũke nĩguo mamahatũre kuma mathĩna-inĩ maya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.